Wabici-inĩ cia DCI mwena wa KIRUGOYA, MUMBUNGE MUTUMIA wa KIRINYAGA Njeri Maina aikarĩire wheelchair arĩ na wakiri wake OTIENDE AMOLLO na arũmĩrĩri yake moima nĩguo kwandĩkithia ndũmĩrĩri ĩgiĩ gũtharĩkĩrwo kwa Njeri Maina mũthĩ wa kerĩ kiumia-inĩ gĩkĩ. Na ndĩre andũ arĩa mekire gĩko gĩkĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ, andũ arĩa mahũrire atumia, makĩhũra mũtumia arĩ na ciana, makĩhũra andũ marĩ na mawathe, na mbica icio ciĩkuo na nĩcionanĩtio nginya TV-inĩ na social media. Kũringana na OTIENDE AMOLLO, Njeri arĩ na nguraro njũru iria ciacũngĩrĩirio nĩ tharĩkĩro rĩrĩa atũnganire nayo. There are three aspects of this. The first aspect relates to the injury, the assault and bodily harm that she suffered, and we've gone through recording that with the DCI officers, and we must say that they've been quite courteous, and we've recorded fully as is necessary. OTIENDE yongereire atĩ marĩ na mwĩhoko ũthuthuria nĩ ũgũtabanio na ihenya, kuona Njeri nĩ agwetete andũ arĩa mamũtharĩkĩire, gũkũ akiuga no megũkorwo magĩthitanga arĩa mabangĩte tharĩkĩro ĩno hamwe na arĩa matũmanĩte. To the civil matter that we shall file, because she knows those who caused this, she knows those who sent them, and we are going to sue them for the suffering that she has gone through and for the expenses and for the injury and the pain and suffering, and we'll also be taking that as a civil matter. Njeri Maina igĩte ndekũguoyohio nĩ mũndũ o wothe na nĩ egũkorwo akĩng'ethanĩra na arĩa maramũhahithia, gũkũ akiuga thirikari ya kaunti nĩ ĩmũgirĩtie kũhũthĩra kĩharo gĩa thukuru wa kothi cia moko wa Kamĩigua. Basarĩ tũraciheanĩra nja hau barabara-inĩ na ciana nĩ igũthoma, koguo mũndũ ũrĩa areciria kũbanga maũndũ moru tũmweteire mũno na tũramuona, na gũtirĩ handũ tũrathiĩ tũtirenyenyeka na marikane gacarini akamagamirũthia ikarĩire njege. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa KEERI.